patient hamwe na mangĩ maingĩ. Geithĩka gĩathĩ gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wĩiguĩte marĩgĩtarĩ makĩgweta ũhoro wĩgiĩ ithimi iria tũbataraga kuoya hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũrorwo nĩ marĩgĩtarĩ. Na tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ colon cancer mũthenya wa ira nĩ ndĩraiguire ndagĩtarĩ Martin Kuria gweta ũhoro wa colonoscopy. Nawe ũracoka thĩinĩ wa SMS ũranjĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩrie colonoscopy nĩ gĩthimi kĩrĩkũ na nĩ kuga atĩa? Ũyũ haha ndagĩtarĩ Martin Kuria, colonoscopy nĩ kuga atĩa? Nĩ tũrabatara gĩthomo gĩkĩ. Thengiũ mũno Wambui, na nĩ tũkorwo mũthĩ tũkĩruta o toguo wa gweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ colonoscopy. Na nĩ ngwenda o ũmwe witũ tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo nĩ kĩĩ gĩkĩ twĩtaga colonoscopy, ĩhũthagĩrwo atĩa, na nĩ rĩ ndagĩtarĩ angĩgũtara atĩ nĩ gũbatara gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo colonoscopy. Kiugo colonoscopy kiumĩte kwĩ ciugo igĩrĩ cia gĩthũngũ na nĩcio tũgũthathaũra na njĩra ya Gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo colon, na colon nĩ mara marĩa manene, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo scope, na scope nĩ mũthemba wa gabaibũ karĩa gakoragwo ningĩ gagĩikio thĩinĩ wa mũmero kana njĩra ya irio nĩguo gakorwo gakĩhũra mbica kana kũrora gathuthurie thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na twagĩtukania ciugo icio igĩrĩ rĩ, cigagĩthondeka kiugo colonoscopy. Gĩgagĩũka gũthathaũrĩka gĩkiugaga atĩrĩrĩ, nĩ kamũbaibũ karĩa gakoragwo ningĩ gagĩikio na mwena wa na thutha wa njĩra ya kĩoro. Na kamũbaibũ kau rĩ gakorwo gagĩikio na mwena wa na thutha kũrĩa kĩoro kiumagĩra rĩ, gagakĩambatio nĩ ndagĩtarĩ akĩenda gũkorwo akĩthuthuria na kũrora kana gũkorwo kwĩna thĩna thĩinĩ wa njĩra yaku ya kĩoro. Kamũbaibũ kau mũthia wako nĩ karĩ gakamera karĩa gakoragwo akĩhota kũhũra mbica nĩguo ndagĩtarĩ mahinda marĩa akorwo agĩgaikia akahota gũkorwo akĩrorera mara maku thĩinĩ wa screen na akahota kuona kana no gũkorwo kwĩna thĩna o wothe thĩinĩ wa njĩra yaku ya irio ona kũrĩa kĩoro gĩkoragwo gĩkiumĩra. Mũthemba ũyũ wa ithimi ũyũ tũreta colonoscopy nĩ wa bata mũno makĩria mahinda marĩa ũrakorwo ũgĩthuthuria mĩrimũ ya mara marĩa manini, mara marĩa manene, ona kĩndũ twĩtaga rectum kana hakuhĩ na kũrĩa kĩoro gĩkoragwo gĩkiumĩra. Nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno makĩria ĩngĩbatara ũkorwo wĩkwo colonoscopy. Na ĩmwe yayo nĩ mĩrimũ ĩtagwo ironda iria ũngĩkorwo wĩnacio thĩinĩ wa mara marĩa manini kana marĩa manene, ona ũhoro wa cancer ya mara aitha me manini kana marĩa manene, kana ũngĩkorwo na mũrimũ o wothe ũratũma ũkorwo ũkiura thakame thĩinĩ wa kĩoro no ũbatare wĩkwo kĩndũ gĩtagwo colonoscopy. Thikũ tũrĩ nĩ tũkoragwo tũgĩtara mũndũ o wothe wakinyia mĩaka 50 na kwambata ona atarĩ na dalili ya mũrimũ nĩ arĩ bata akorwo agĩkwa colonoscopy o mwaka kana thutha wa mwaka ũmwe agaikara mĩaka 3 geka colonoscopy nĩguo gũthuthuria kana no akorwo ena mũrimũ o wothe. Na wega wa gĩthimi gĩkĩ tũreta colonoscopy nĩ atĩ to kũrora tu kĩngĩrora kana kwĩna thĩna, no mahinda marĩa ndagĩtarĩ ararora rĩ ona no ũhote kũrigita. Nĩ gũkorwo ũngĩkorwo wĩna tũũimbo ndagĩtarĩ nĩ ahotaga gũkorwo agĩtũruta o hĩndĩ ĩyo arahũthĩra kamũbaibũ kau twagetaga scope. Na ũndũ wa kerĩ no kahũthĩrwo gũkorwo gakĩoya kĩndũ twĩtaga biopsy ĩrĩa tũrĩciria ũhoro wayo. Na biopsy nĩ atĩ ndagĩtarĩ angĩkora kaũimbo kana akore kĩronda no ahote gũkorwo akĩruta kamwe ga kĩronda kĩu kana kaũimbo kau nĩguo gacoke gagĩtwarwo labu gathi gagathuthurio kamenyeke kana no gakorwo kena mũrimũ kana no gakorwo ke mũthemba wa cancer o yothe. Thengiũ. Nĩ wakĩigua hĩndĩ ĩngĩ ũgũcera thibitarĩ ndũkorie gĩthimi gĩkĩ werwo gĩa colonoscopy nĩ kuga atĩa, tondũ rĩu nĩ twakũnora. Nayo Equity Afya Your Caring Health Partner mena Equimed Health Insurance Cover ĩrĩa ĩngĩgũteithia kũrũgamĩrĩra nginya maũndũ maya ma gũthimwo nginya korwo nĩ ta colonoscopy teyo na mangĩ maingĩ. Ũngĩcera rũhonge rwa Equity Bank nĩ ũkũheo ũhoro makĩria rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ akĩrĩ bata gũcokeria ngatho tondũ nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũtũ.